Itũũra-inĩ rĩa Kine, Ndia, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, andũ akũrũ na arĩa nĩ njamba cia wĩyathi monganĩte wabici-inĩ ya cibũ wa itũũra rĩrĩ David Gĩthĩnji nĩguo marĩanĩre na maheo indo cia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Mũtikahatĩkane nĩ mũkũigania. Harĩ mũcara wake Gĩthĩnji araruta ciringi 25,000 aragũrĩra akũrũ aya mĩtu ya ngima na ya ngano hamwe na maguta ma kũruga nĩguo onao magĩe na mweke wa gũkũngũĩra thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. Ndamwĩrĩire party nĩ yekĩka, amwe monaga ta itherũ nĩ yekĩka, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ karitaritũha nĩ mũndũ athiĩ athomete. Nĩndĩrabangire thigũkũ tũrĩanĩre na andũ ma Mau Mau na matigari ma Njirũngi, andũ arĩa akũrũ nĩ ũkorwo gũtirĩ mũndũ wahotaga kũrora andũ aya akũrũ, no thirikari nĩ ĩmaheaga ciringi 2,000 o mweri na nĩmacokeria thirikari ngatho. O cibũ ũyũ wa Ngoronga Minina ya Ũtana arawacoka kũmagũrĩra ng'ombe ĩrĩa aramathĩnjĩire marĩanĩre hamwe mothiũ mao magĩtigwo na gĩkeno. Koguo nĩ 400 ma Mau Mau na matigari ma Njirũngi kuma kona ciothe cia Ndia mokĩte ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ndĩmathondekeire thigũkũ nĩ ũndũ rĩu tũ msimu wa Christmas ndĩrona nĩ wega tũrĩanĩre namo tũgacĩaga na andũ. Nĩ ũndũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa First Peter chapter 4 to 10 yugaga nĩ wega mũno Ngai akũrathima ũgacĩa na andũ nĩguo nake Ngai akahota gũkũrathima. Akũrũ aya matongoretio nĩ John Wahome wa ũkũrũ wa mĩaka 86 na Stephen Mũgomeato wa ũkũrũ wa mĩaka 93 nĩ magathĩrĩirie cibũ ũyũ makiuga matirĩ mona ũndũ ta ũyũ rĩngĩ kuona moĩ wĩra wa cibũ no kũhĩtana na endia na athondeki a njohi ngananie. Na mĩaka 93 na gwitũ nĩ kĩa Ngai na rĩu tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa thigũkũ ya cibũ witũ nĩ ũndũ nĩ atũririkanĩte nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mĩaka 86 na nĩ twakena mũno igũrũ rĩa kũheo mĩtu na gũthĩnjĩrwo na twarĩa nyama icio na twahũna. Ona atumia akũrũ arĩa marateithĩkire na ũndũ ũyũ maugĩte nĩ marorĩtwo nĩ mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ no kumana na ũtana wa cibũ Gĩthĩnji marĩ na gĩkeno ngoro-inĩ ciao. Ndateithĩka na kamũtu mbembe ndĩna mĩaka 75. Hau ndini ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.